Nĩ gĩcanjama kĩrĩa kiuma Thika kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa ndereba wa tukutuku ĩno ũrĩa uma mũrĩu kũrega gũikio ngoro nĩ maabitha a borithi arĩa megũtabanagia birigiceni ya gwethana na matereba arĩa megũtwarithagia ngari marĩa arĩ mambũra-inĩ maya ma Thika. Ona gũkĩrĩ ũguo ndereba ũyũ ndanerica moko ma thirikari kuona borithi nĩ imũikirie ngono. Huyu jamaa ameniambia niko excess. Na nikiwa excess. Wewe dereva ama wewe ni excess? Mimi nilikuwa ndereba. Sawa. You are under influence, eh? Nilikuwa na my wife hapa mbele. My wife ndio alikuwa. There were two passengers there. My wife alikuwa excess. Sawa. Na kwa kaunti-inĩ ya Murang'a andũ atatũ nĩ makuire thutha wa mũtino mũru wa barabara ũrĩa ũkuruhanirie rori na ngari nini. Kũringana na arĩa meyoneire mũtino ũyũ marauga ndereba wa rori ĩno ĩrĩa kumaga mwena wake no ateire mwerekera na kũgũtha ngari nini ĩrĩa yuma na andũ erĩ na thutha ũcio kũgũtha mũirĩtu wa thukuru ũrĩa wa mũkĩra-inĩ wa barabara. Kũngĩ na mwena wa mũndũ ũmwe nĩ akuĩte na ũngĩ kũgurara ũru thutha wa rori igĩrĩ kũgũthana kĩongo gwa kĩongo ndaraca-inĩ ya Mĩgaa hakuhĩ na itũra rĩa Salga barabara-inĩ ya Naikuru gũthiĩ Eldoret. Aikari makiuga mũtino ũyũ wahota gũkorwo ũcũngĩrĩirio nĩ ũkunderu wa ndaraca ya Mĩgaa ĩrĩa marauga rori igĩrĩ itingĩhĩtũkana wega. Dereva wa hiyo gari yenye imetumbikia mtoni ndio ameaga, na hiyo nyingine ilikuwa na panda Eldoret akapata ajali na majeraha mabaya na amepelekwa hospitali. Muthia kaunti-inĩ ya Kirinyaga ithurano cia gũcagũra mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩa kũramata wonjoria na iganda kaunti-inĩ ĩno nĩ iragũmĩirwo nĩ ngahĩha thutha wa ikundi igĩrĩ gũkorwo igĩũkanĩrĩra ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie maabitha a borithi kũingĩrĩra kũnina ngahĩha icio. Handũ-inĩ ha Kameme TV mũtambũrũko wa mohoro njĩtagwo Wanjirũ wa Waweru.